mwathani agocwo ituhoe twagutia Ngai rucini rwega mwathani nigutuhe muoyo na ugima wa mwiri watumatukire ni undu wa gutwenda waturi nyumba-ini yaku ya tuguthathaie na tukugoce twahoyo twambaranirie na ithue mwathani utwarane na ithue ona tukirikiria ni twagwita Ngai uritwa Jesu Kristo mwathani tutohanda cokia ngatho amen amen. Rekei twambiririe mahoya maitu makiroko kio muthe na rwimbo cia kuinira Ngai iria nguru 257 na iria njeru 323. Otheri wa karema-ini uiyurite thi yothe miruri imurikite kuria kururu wega na utheri ucio noguo uiyuire ngoro yakwa tondu mwathani e thiini ta miruri yario ukegi mwega wa Jesu umurikite ngoro Yesu adirira githithi yehano igathira utheri wa karema-ini uiyurite thi yothe wathani jakiria tawa na unire nduma ndani na rugendo rwakwa na wira wakwa wothe nigakenaga iguru na ngoina magirire ukegi wa Jesu umurikite ngoro Yesu adirira githithi yehano igathira gugoithia kihatiri muhonokia mwathani urogo Rwanda to muici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onuhe niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno amen. Praise and worship team kai tuinire Ngai. Praise God church. Mwathani agocwo. Ni ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca mwathani tuga atirĩrĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire njũke nyũmba-inĩ ya mwathani na nĩkĩo ũkĩte koguo goce mwathani wĩhiũranie wĩine tell your neighbor to give you space. Hallelujah. Tuge tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene Ngai ũrĩa wĩ hinya. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Haya cheza kidogo. Hallelujah.